Thutha wa mũcirithania mũnene Martha Koome gũtongoria igongona rĩa kũhĩtithia amemba kamĩtĩ ya kwamũra komicona a IEBC, ihenya rĩa kũhinyia wĩra ũyũ na thikũ 90 nĩ rĩambĩrĩirie na kũhĩngĩcithania mathabu ma thikũ ici no gũthingithia na njĩra nene mũbango mũgima wa kũmba werũ komiconi ya ithurano na mĩhaka. We have lost a lot of time because of being embroiled in court. We do not know whether there will be possibility in delimiting boundaries. As PSC, we are going to provide them with the secretarial services, and we want them to get on to work urgently so that we get IEBC in place. Gĩbarũa kĩa mbere gĩa kamĩtĩ ĩno nĩ gũcemania na ihenya gũthura mũikarĩri gĩtĩ na mũnini wake. Aya nĩo megũkorwo marĩ aria a kamĩtĩ ĩno na kũruta ũtongoria kũrĩ arunao. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 kuma mehĩtithio, no nginya macabithia kĩmenyithia ngathĩti-inĩ ya thirikari kũhĩtũkĩra komiconi ya motungata ma mbunge gĩa kũũria arĩa marenda wĩra wa komicona matũme mahoya mao. Igũrũ rĩa ũguo, kĩmenyithia gĩkĩ no nginya gĩcabithio ngathĩti-inĩ 2 cia mohoro iria cikinyagĩra kona ciothe cia bũrũri. Thutha ũcio, kamĩtĩ ĩno yagĩrĩire gũthũrima mahoya mothe ma wĩra ũyũ, ihũnge arĩa ĩrona tarĩo mena ũhoti wa kũruta wĩra, nĩguo mũthia-inĩ yumbũke na andũ arĩa ĩrona nĩo agĩrĩru makĩria gũtungatĩra bũrũri. IEBC ibataraga komicona 6 na mũikarĩri gĩtĩ ũmwe, no kamĩtĩ ya ũthũrimi ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho yumbũke na marĩtwa merĩ ma arĩa mahĩtũkĩte kĩgeranio kĩa mũikarĩri gĩtĩ na 9 arĩa mahĩtũkĩte gĩa komicona, na marĩtwa mothe magĩrĩire kũnengerwo president. Kamĩtĩ ĩno ĩngĩaga kũhinyia wĩra wayo na thikũ 90, no yũrie mbunge ĩmĩongerere thikũ 14. O enyewe marĩ ngurubu ĩyo yothe, tondũ nĩ andũ 9 makorwo makĩmenya nĩ wĩra wa bũrũri, mena watho mwena-inĩ wao, na tũraruta wĩra wa njiarũ cia ũmũthĩ na njiarũ iria igoka. Matigetĩkĩre gũtuĩka influence, marute wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa president amũkĩra marĩtwa maya, ahetwo hinya wa gũthura mũikarĩri gĩtĩ kuma kũrĩ marĩtwa merĩ na komicona 6 kuma kũrĩ 9 arĩa mendekithĩtio. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 7, president agĩrĩire kũneana marĩtwa maya 7 kũrĩ mbunge nĩguo mathũrimwo. Mbunge-inĩ ya bũrũri, ũthũrimi wagĩrĩire gũtabanio nĩ kamĩtĩ ya watho ĩrĩa kahinda-inĩ gaka ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Tharaka Gĩtonga Mũrũgara. Kamĩtĩ yagĩrĩire gũthũrima na kwandĩka riboti yayo nĩguo ihinda-inĩ rĩa thikũ 28 mbunge ĩkorwo ĩrĩkanĩtie na marĩtwa maya. No mbunge ĩngĩgucia na thikũ 28 cihĩtũke ĩtarĩkĩtie ũthũrimi ũyũ, andũ othe 7 mangĩtuĩka arũgamĩrĩri a IEBC o rĩo. Mũingĩ harĩa mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ hena kanya karĩa mekũheo, tondũ marĩtwa macio nao nĩ megũkĩ-publish kũrĩa thĩinĩ wa nĩ parliament, na andũ maheo kanya ga kũrehe mawoni mao. Na ũngĩkorwo wĩna information ĩtarĩ njega na mũndũ, no ũcoe affidavit. Mbunge yahĩtũkia marĩtwa maya magĩrĩire kwĩhĩtithio ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 nĩguo wĩra wa komiconi ĩno ũrĩa na njĩra nene ũrũgamĩte ũthiĩ na mbere. Gĩbarũa kĩrĩa gĩetereire komicona erũ nĩ kĩa ũrũgamĩrĩri wa ithurano nini cia wodi na icigo cia ũmbunge, ũndũ ũmwe na ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo ũrĩa ũhĩtũkĩtwo nĩ ihinda rĩrĩa watho wathĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.